Gĩcigo-inĩ kĩa Naikuru nĩkuo kambĩini cia Uhuru Express iratwarĩtwo kũhinyĩrĩria mũingĩ kũhe mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kura hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Sikane tuseme hataki kunaswa. Unajua kunaswa nini? Ni mtegwa. Ujitokee au omarwo. Nĩmwaigua gĩkũyũ kĩu. A difference kidogo sana kati ya Uhuru na Raila kwa kura. Ukikosa kutokea, huyu bwana anaweza kupita katikati pamoja na Kalonzo na hao watu wengine. Sisi Gilgil tumesema 85,000 votes zote ni za Uhuru. Amwe makĩũria mũingĩ ũhunjie ndeto ĩno kũrĩ andũ angĩ gĩcigo-inĩ kĩu ona gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ waga kwĩyumĩria hĩndĩ ya gĩthurano. Ni kazi yako kuhakikisha kuwa siku hiyo tarehe 8 hakuna mtu ambaye wa hii area hajaweka ikifikia saa 9 muanze kuulizana, kwa sababu hapa kunaonekana kuna watu 100 ambao hawaja chaguana ni akina nani. Nĩ mamenereirie mĩario ĩrĩa NASA makoretwo makĩhũra kambĩini nayo ĩgiĩ ungumania thirikari-inĩ ya Jubilee, makiuga atongoria ya onao nĩ makuruhanĩtio na ngukumio makĩria rĩrĩa marĩ thirikari-inĩ. They have no hope in the succession line. Raila Odinga ndio waliharibu serikali, ndio waliweka hii serikali ya nusu mkate ingie corruption. So they are not the best lecturers to lecture us about corruption. Nĩ mahinyĩrĩirie mũingĩ kwaga gwĩtĩkĩra kũgayũkanio nĩ ũteti, kuona mũtũrĩre no nginyagia ũthiĩ na mbere ona thutha wa gĩthurano kũrĩkĩrĩra. Tunawaomba kwa heshima muhubiri amani. Sisi tunajua ya kwamba mkiwa hapa nyinyi ni marafiki, nyinyi ni ndugu, nyinyi ni neighbors, kwa hivyo siasa isiwatenganishe. Amani mmeweka shauri ya Uhuru Kenyatta na Ruto. Mimi kile ningetaka kuwaomba, tafadhalini, hiyo amani ambayo mmekuwa nayo hapa muendelee kuidumisha. Na kwa mwena wa Meru angĩ nĩkuo marathiũrũrũkaga ndũmĩrĩri ĩrĩo ĩno, thayũ ona kũhũrĩra kĩama kĩa Jubilee ndebe. Vijana tunasema tuko pamoja on 8/8 2017. Kura zote za vijana ni za Uhuru. Atongoria aya nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ mũingĩ rĩa gwĩthemana na njohi mbere ya maikĩtie kura gũtigĩrĩra nĩ mathura atongoria arĩa magĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.